nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni gĩcunjĩ gĩa gatatũ gathi na mbere na gũkũririkania please ĩtĩkĩra subscribe na gũtũhe woni waku kũhĩtũkĩra comment angĩkorwo ũratwĩrorera na njĩra ya YouTube na ningĩ no ũthiĩ Facebook page metha ya Kagoni ũkorwo ũgĩtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na Purity Wanjiru anaruta wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Purity gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges kana mogwati maguo na ngecirĩrĩria hihi wakuona wĩna mogwati maingĩ makĩria wanathiĩ ũgekora twanaigua airĩtu makorwo rũnjinĩ moragĩtwo kana gatihangio ũru mũno hihi wanekora ũgwati-inĩ ta ũcio? Ndanekora mũno ona ũgwati-inĩ bado tũkoragwo tũrĩguo ni ndemanya airĩtu nĩ manyitagwo ũtukũ rĩu nĩ gũkoragwo na andũ aya metagwo kanjũ rĩu ona tũpuribaga ona kaba ũnyitwo nĩ mũthigari ũkĩra nyitwo mũkanjũ tondũ mũkanjũ akagũkora nĩ egũkũhũra kĩndũ kĩa mbere egũkũhũra biũ nginya gũkururĩria thĩ hĩndĩ gwĩkĩria ngari-inĩ thĩiniĩ nginya ũngĩenda wakũhũra nginya akune guoko tondũ ona wathiĩ rũciũ watwarwo igoti-inĩ nĩ ũkamenya nĩ mũthigari ũrĩkũ ũragwĩkirie ũguo tondũ kanjũ nĩ aingĩ kwoguo kanjũ nĩ mamistreetaga airĩtu acio mũno yani airĩtu twĩyendagia kĩmwĩrĩ mamistreetaga mũndũ. Ũgwati ũngĩ ndakorana naguo nĩ mũthũngũ ũngĩ ndakoranire nake mũthũngũ ũcio ndakorana nake rĩ itaingĩrĩte ngari-inĩ anjaragĩria gĩthũngũ akĩnjĩra nĩ egũkĩhe 15,000 tũthiĩ nake na akĩnjĩra endete gũtwara airĩtu rũnjinĩ akĩnjĩra ikaraga mwena wa Karen tũgĩthiĩ nake kũu kĩrĩa Karen twathiĩ nake Karen rĩ tũtĩthikinyirie nake Karen akiuga kũgerera njĩra ĩno ya kĩrĩa ya Nyayo ũguo gũthiĩ ũguo nĩ kũgerera Lang'ata Road rĩu twathiĩ nake rĩ agĩkinya hau Lang'ata Cement agĩthingĩrĩtie ngari kũu Lang'ata Cement kũu thĩiniĩ athingĩrĩtie ngari-inĩ kũu Lang'ata Cement thĩiniĩ rĩ ũrauga kũu tũburi-inĩ rĩu twĩ ngari-inĩ rĩ ambire kĩndia atĩ enda gũthiĩ akĩhutagia ngari-inĩ rĩu twĩ nake hau kĩrĩa ngari-inĩ ngĩthiĩ ngĩkĩruta nguo ciothe agĩthiĩ akĩingĩria ngari athiĩte kĩingĩria ngari-inĩ kũu Lang'ata Cement kũu thĩiniĩ na kũrĩa ũguo kũthikagwo andũ arĩa metagwo temporary yani tũburi tũrĩa tũrĩhagio bei raithi kũu igũrũ biũ rĩu ona me ũtukũ kũu gũkoragwo na nyamũ cia gĩthaka icio ciuma kũu National Park kũu nĩ kũrĩ wa Dogs na kĩ akĩnjũria ũndũ wa mbere kana nĩ ndĩtĩkĩtie twathiĩ nake rĩ no igua arathiĩ akĩaragia gĩthũngũ no hakĩkinya handũ akĩambĩrĩria kũnjarĩria Gĩkũyũ na nĩ mũthũngũ akĩambĩrĩria kũnjarĩria Gĩkũyũ akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Kamau na niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu mũiyũrĩte mũiyaga andũ gũkũ niĩ kwanza mũnjiĩte mũno gũkũ rĩu we ndienda ĩkorwo ĩta message ndienda gũ-pass message kũrĩ airĩtu acio angĩ o makinyĩrie riboti we ndiragũtinangia kanyama o gacunjĩ thikĩrie nyamũ cia gĩthaka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũi ndũkanjũrage niĩ ndĩna ciana igĩrĩ na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũka gũkũ rĩ niĩ ndirĩ ndaiya mũndũ niĩ heagwo kĩrĩa mũndũ ahene kĩo niĩ njoyaga ona ĩkorwo nĩ arĩ na ngoro nĩ ngoma nĩ amũigĩte ngoro ya kũnjũraga rĩ ngĩambĩrĩria kwarĩria Ngai na ngoro ngĩra Ngai ũi Ngai ona ĩkorwo nĩ njĩkaga ũũ niĩ wahonokia haha ndikanacoka rĩngĩ gũkũ bara rĩu nĩguo mũndũ ũcio akĩnjĩra njuke ngari-inĩ yake nĩ ambĩte akahũra mũno kũndũ nginya arĩ na mũcinga endaga kũndatha nĩmauĩ ndũkanjũrage akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndigũkũraga gũtigĩra nyamũ cia gĩthaka cikũrĩa akĩndigĩra mbeca icio akĩnjĩra korwo mbeca ici nĩcio muona cingĩgũteithia mũno rĩ kĩngũtigĩre mbeca ici nyone ũrĩa cingĩgũteithia rĩu nona andiga kũu tũbũri-inĩ ndĩnjaga ngĩthiĩ rĩu andiga rĩ agĩgĩthiĩ akĩoya ngari yake agĩgĩthiĩ na nĩ andigĩra mbeca agĩthiĩ andiga rĩ ndĩnjaga ndĩ tũbũri-inĩ nĩ ũtukũ tũbũri tũu no twakanaga ũtukũ tũu twa Lang'ata rĩu ngĩigua guoya ngerwo ũgeni ũrĩa tũiguaga ageni kũrĩ andũ mokĩraga ũtukũ ngarigwo ndigũcemania na andũ aya makuĩte ũtukũ manjĩke ũndũ mũru rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũteng'era ndĩaringĩtegagwo nĩ tũbũri ndĩnjaga hau nĩ harĩ kĩrĩa orphanage harĩa kĩrĩa Lang'ata ĩkĩrĩ
Ngĩthiĩ gũkĩra bara rĩ, mũndũ mweri akari kũraga onire tarĩ mũndũ uma kuma tũburi-inĩ, mũndũ mũkuo njaga ariũka agĩthiĩ agũthithĩtie ngari, akĩmĩgũthithia kĩrĩa mũtĩ-inĩ, akĩgũthithia ngari mũtĩ-inĩ, amĩgũthithia ngari mũtĩ-inĩ rĩ, ona ndendire gũkwarĩria, ndandire kũnjarĩria, niĩ ngĩkĩrania bara ngĩgĩthiĩ tondũ we nĩagĩtigĩrĩte. Hena mũmathai warĩ hau ũguo anĩmabanĩte macungaga ũtukũ, onake anyona rĩ agũthire gĩkoi, akĩũra tondũ akĩona ũyũ nĩ mũndũ wokĩra mwari ũyũ, akĩrania bara o kamwena na nĩcio ndirĩ nguo. Rĩu niĩ ngĩgũtha gĩcukari, ngĩoya gĩcuka kĩu, ndoya gĩcukari ngĩka atĩ ngĩoha gĩcuka ngĩikara hau ngĩra mũmathai ũcio, wacha kutoroka, mimi ni watu walikuwa wanajaribu kunishika cha nguvu kunibaka, lakini kwa uwezo nikatoroka, lakini wameenda na nguo zangu. Mũmathai ũcio akĩambia kũnjĩra, unajua msichana kutembea wakati kama hii usiku ni vibaya, tukaanza kũgũthia kĩgũthia gũtukũ. Hau wekwo kĩndũ kĩu nĩ mũthũngũ ũcio rĩ, hau nĩho watuĩrĩire itua rĩa gũtiga? Aca, ndacokire after ndaikara thikũ kadhaa ndacokire ngĩcoka rĩngĩ kwĩ kĩrĩa 2016 hĩndĩ ĩyo tũgĩũka tũkĩnyitwo tũrĩ airĩtu aingĩ mũno twanyitirwo kũu bara, twanyitwo rĩu twathiĩ station nĩ njihũru, rĩu makiuga kũndũ gũtarĩ kũihũru rĩ no matũtwarire Karen police station, rĩu tũgĩthiĩ kũu. Rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩndigĩte ndahingĩra ciana ciakwa na kuburi kũu nyũmba na nĩnyitirwo. Rĩu ciana ciakwa ciaumire ndirica-inĩ tondũ ndirica-inĩ ndĩarĩ na rũrigi, makiumĩra ndirica-inĩ njirani akĩmuoya. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ thĩinĩ kũu cero kũu kĩrĩa Karen police station, OCS nĩokire, arĩ OCS mũkabira agĩũka akĩingĩra, rĩu nĩtwarĩ airĩtu aingĩ, twarĩ thĩinĩ wa airĩtu 25. Airĩtu acio OCS ũcio no niĩ okire akĩnjũria, ta rĩu niĩ rũcinĩ ndokĩrire ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai niĩ mũthenya ũrĩa ũkanduta gũkũ, tondũ all along nĩhoyaga, no rĩrĩ ngĩra Ngai nĩnjũndũrĩte ngũhoete maita maingĩ na ngacokerera o gũkũ kũndũ gũkũ, no rĩu ũmũthĩ nĩndatua itua atĩ Mwathani ũmũthĩ wahonokia kuma gũkũ ndikanacoka rĩngĩ bara. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2016, kwarĩ kĩrĩa August date 28, kwarĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa kĩrĩa Evangelist Celestia Wairimu ahostiga kĩrĩa kanitha, kwaingũragwo kanitha ĩyo ya Karen. Rĩu niĩ ngiuma rĩu na hĩndĩ ĩyo OCS nĩanjũria atĩrĩ, ndakwĩhohera rĩ nĩũgacoka rĩngĩ kũu bara kana nĩngakũnyita rĩngĩ? Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndũkananyita rĩngĩ, ndikanacoka kĩndũ kũndũ kũu rĩngĩ. Rĩu OCS akĩnjĩra nyinũke, OCS ũcio akiuga heo kĩndũ gĩa kũrĩa, arĩ na lunch yake etĩtie, akiuga tũrĩe nake, tũkĩrĩa nake ngĩgĩthiĩ. Rĩu niĩ tondũ ndirĩ na fare rĩ na bado no ndiretigĩra gũthiĩ tondũ gũtukũ tũrĩa njĩkĩte tũkũ twende natwo nĩ tũmang'ere, andũ nĩmarigotire ũyũ rĩ aranyitĩire ũtararĩkũ kana uma kuoyo. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kabarabara ĩyo street ũrĩa kanitha ya Fem Family ĩkoragwo, ngĩthiĩ niĩ ndiamenyaga nĩ kanitha kũu, ngĩkora he maĩnja ngĩigua kũranunga kĩũmbe mbere kũranunga mũcere, ngĩigua ndinahũna kũrĩa OCS kũu tũirio tũguahe. Ona niĩ ũndũ wa mbere ndiamenyaga nĩ kanitha ndirathiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩnguĩte gĩbeti gĩakwa na ndĩna tũkuo tũrĩa tũmang'ere, gĩbeti gĩakwa kĩarĩ na kondomu thĩiniĩ, kĩna bangi, to niĩ hĩndĩ ĩyo ndagucagia bangi mũno tondũ namenya ndũngĩgĩthiĩ kũu wĩ cũmba wau, tondũ namenya ũrathiĩ gũkorana na arũme tofauti na we namenya ndũrenda gũkoma nao, kĩoguo hena kĩndũ kũhũthĩra nĩguo gĩke atĩa wanamaiya. Niĩ rĩrĩ ndaiyũma na nĩgũkoma akomire na aregete na mbeca ciakwa, niĩ ngĩmenya niĩ ũyũ kĩrĩa ngũkua gĩake no nguire thimũ, ngĩkua thimũ yake. Ndakinya hau ngĩkora Asha kanitha-inĩ, rĩu niĩ nĩndetigagĩra kũmũhe gĩbeti gĩakwa arore nĩkĩĩ gĩ thĩiniĩ, no rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo ndĩokire Al-Shabab makĩrĩ gũkũ marĩngĩra, no nginya ũgagĩcaco ũkĩingĩra kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩno akuona rĩ mbere amba kũrora atĩa tondũ ndĩraimagine ũrĩa wĩkĩte? Ambire akĩndora, no ngwĩciria nĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai
I think ni afuataga watho ũrĩa wa Jesũ augire come just the way you are. Rĩu ndakinya hau na nĩ akorirwo ena encouragement nyingĩ mũno ya kũndaningĩre kĩrĩa rĩu nĩ ndeciragia nĩ kĩndũ ta Francis cia youth ũguo mathire kũjibamba ũguo rĩu nĩ ndĩjibambe njoke njĩke atĩa njoke nyinũke rĩu hĩndĩ ĩrĩa arorire gĩbeti-inĩ gĩakwa thĩinĩ akĩona indo iria cikuĩte akĩona ĩno nĩ ng'ondu ĩmwe yũrĩte biũ kaba kũmũingĩria gũkũ kanitha-inĩ twĩgĩthiĩ kĩnyoneria nginya mũrango-inĩ wa kanitha ngĩingĩra hĩndĩ ndaingĩrire rĩ mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ naniĩ ndanungaga cero ũrĩa cero ĩnungaga ũru kĩoguo mũndũ ũcio njikarĩte hau nĩarehinga maniũrũ wa barũndĩrio mũna mũrukĩ ũrĩa wa njohi ndĩrĩ ona matorotoro ma gũkoma tondũ ndarire ngomeire thimiti-inĩ rĩu kĩoguo nĩ ndĩracũnga kanitha-inĩ ngĩikara hĩndĩ ĩyo kanitha yandekorĩtĩtwo wega hĩndĩ ĩyo nginya nĩ waheo gacuka hihi wĩhumbĩre hĩndĩ ĩyo gũikarĩra hau ushers matirĩ marakĩmenya tondũ ndaingĩra hau ũguo mũthuri warĩ hau ũguo nĩ awoni gakuũ gakwa nĩ gakuianga akĩona tũtigũthiĩ tũikaranĩtie nake ũguo akĩhe jaketi yake akĩhe ndĩigĩrĩre gĩkĩigĩrĩre rĩu Mama Teresia wa Irimũ nĩ ambirie kũhunjia na akinya handũ akĩhunjia mũno akiuga hena ũndũ ũtarĩ ariganĩrwo nĩ kwĩra mũndũ akiuga he bata ũrĩkũ ũngĩ thĩ ĩno yothe na wage muoyo waku wa tene na tene kĩrigwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire tarĩ kanitha njũkire tondũ nona hakĩ kanitha kiu ũrĩa gĩakĩtwo rĩu kĩhuana tarĩ no menĩ gĩ century kĩnene rĩu kĩhuana tarĩ kũndũ andũ me conference rĩu ndakinya hau ũguo ngĩra mũirĩtu ũcio warĩ hau wacangĩmwo atĩ unaweza nipeleka mbele ũcio mũirĩtu nĩangania nĩ tondũ nĩ airĩtu aya nini nĩ tata arenda gwĩka atĩa kũndwara rĩu kĩndũ gĩkanjatĩrĩre thiĩ hau mbere ahonoke ngarigwo ti ndahonoka rĩ no nĩgucagia njoke ndige gũthiaga gũcagia bangi no tige gũthiaga bara ndĩrĩrutaga kũ mbeca nĩguo njiguaga andũ ahonoku ũrĩa makoragwo marĩ haha ngona aca ndikũhonoka rĩu hena ũndũ wakinyire ngĩigua tarĩ mũndũ ũrĩa mũndũ asukumagwo mbere nĩ mũndũ ngĩigua ta ndasukumwo mbere ngĩthiĩ hau mbere ngĩhoerwo ngĩhonoka hĩndĩ ĩyo ndahoerwo kũu kanitha-inĩ kũu andũ acio mathiaga magakwarĩria metagwo kĩrĩa ministers a church magĩũka makĩambia kũmenyithia kũu makĩnjĩra ũmuhimu wa gũkĩhonoka maũndũ ta macio ngĩkĩmenya kũrĩa nyumĩte Mama Teresia wa Irimũ nĩ endire kũnyona tondũ ndaheana testimony yakwa na kũrĩa nyumire Mama Teresia wa Irimũ nĩ endire kũnyona mũno ngĩgĩthiĩ mbere akĩnyona na akĩnikaribisha nginya aigua mĩaka yakwa na akĩigua maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩka nginya we mwenye agĩita maithori ngĩimagine no njemanie na andũ anene ta acio mũthenya ũcio akĩuga heo nguo ingĩ njĩkĩre ngĩthambĩra kũu kanitha-inĩ ngĩheo nguo ingĩ na ngĩgĩa nginya time ya kũrĩa nake mũthenya ũcio ndina ngĩrĩa nake ndina akĩhe mbeca iria ndathire nacio ngĩambĩrĩria mũtũrĩre nacio kuma hau ũgĩcenjia of course nĩ ũkoretwo ũgĩheo counseling itĩna gwa itĩna motaro matiganĩte nginyagia hau ũrĩ thaa ici warora thutha wĩra ũcio wanarutarĩ kairĩtu thaici kareyendia kĩmwĩrĩ ũngĩkahe ũtaro ũrĩkũ niĩ ũtaro rĩrĩa ingĩmũhe rĩ tondũ onaruta wĩra ũcio nĩma mũndũ nĩonaga mbeca nyingĩ no nĩ mbeca citangĩgũteithia tondũ na nĩ mbeca nyume nĩ mwathani tondũ twĩragwo one thing mwĩrĩ witũ nĩ hekaru ya mwathani ũguo ndũyũ nĩ gũgĩthiĩ ũgĩkomaga na mũndũ o mũndũ na waga gwĩka atĩ waga kũgĩa mũkingo wĩ kũu either nĩ wacemania na mũndũ mũru akũrage kana gwĩke maũndũ moru tondũ ta ũrĩa Ũnyancha tũrarekaga airĩtu nĩoragire mũrata ũmwe witũ mũirĩtu ũrĩa woragirwo haha kona arĩ mũrata witũ na mũkuĩte o toguo twakuire hĩndĩ tũkĩmenya twamenyire too late nĩoragire tondũ amũragire na akĩmũikia thito na ũrĩa nginya Ũnyancha mwenyewe akĩadmit nĩye amũragire haya wĩna twana twĩrĩ twa tũirĩtu na in life nĩ wĩkoraga maũndũ marĩa wekaga ta mũciari ciana ciaku ciahota gũkorwo nacio cipanĩka maũndũ ta macio ũciriraga atĩ itikaneingĩrie kwĩyendia kĩmwĩrĩ okay one thing by tondũ
kairitu gakwa karia gakurukia na miaka 10 na cio ngia na miaka 9 maita maingi ni manjuragia kuria ndirathie tuku njikirite uguo njikire tuku tukuge ni marakuona na kairitu gakwa ri yes ni kanini no ni kairitu kahonoki ni kairitu kahonoku gia kanini to ni kanjira ati mama uko kwenye unaendaga huwezi pata kitu mzuri labda tukiendaga church ndio kuna bwana vitu mzuri kego mwitu kairitu kwa kaigo ni ka God fearing gia kanini tondu nako ni kanjira ati ndige maundu macio na ninge ngiona atiri ndaturathia kuwi maundu maya ndirikaga ri ndona yesena cia kwa mundu ume thamo na mundu ume uri kigo na ndo magatuika maria nene ri na guo magiko guo kego ni tikikenda gucoka thiini wa muturire ucio no nyende gucenjia as a young mother na njire ngina young mother sarame ku outside to nginya hure umaraya mawira ni maingĩ mũndũ angĩruta hau na niho ngwendaga tũrĩrie naho he mũndũ ũrerorera interview ĩno akauga nĩ ma wakĩrĩ na ciana weragĩra kana nĩ ma mũirĩtu ena ciana arethera no no nginya hure umaraya gũtirĩ wĩra ũngĩ mũndũ angĩruta nĩguo kũringana na company ĩrĩa wĩnayo tondũ wacenjia company ĩrĩa wĩnayo kana uga moyo kwa kigo musana mukondo akoduka gotake yo ni no de company ĩrĩa ndarĩ nayo ikĩgucĩre no thaisi nĩ wonete wĩra ũngĩruta na ngĩeherania na thĩinĩ wa company ĩyo rĩu mũndũ erigana wa accept ũhoro wa Ngai ũrĩa nĩ kwĩherania na ũkatiga acio arata tene ũgacarania na arata angĩ erũ tondũ nĩ hakinyire nginya ndĩrĩ ndagũrĩte na mbeca icio ngĩtahwo ciothe utaruta thaa ici ingĩkwĩra nĩ maica mangĩ ndirambĩrĩria kuma thĩ tondũ ũrona Ngai nĩ arenda kũnyonia mũtũrĩre ũngĩ ũngĩrekereria rĩrĩa ndatahirwo nĩ andũ a nyũmba rĩ ngĩcirekereria ngĩra Ngai tondũ we nĩwe ũheanaga na nĩ mathĩinĩ ndathiĩ kanitha-inĩ bundithagia tondũ we ũheanaga nĩ nguona indo ingĩ. Thank you so much Purity Wanjiru nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nĩ ngatho nĩ gũtara tũirĩtu tũnini kũgayana ithuĩ mũtũrĩre waku tondũ aingĩ mangĩenda kwĩitũrũra na maumbũria ironda iria marĩ nacio kana iria twĩtaga skeletons iria manahitha ũguo nĩ ngatho nĩ njũĩ ũrekire ũguo nĩgetha warĩrie tũirĩtu tũnini na ngina atumia arĩa nene maigĩtwo ũguo acio ta tuge ta mũndũ ta Esther Passaris tondũ nĩ Nairobi Women witũ wa kĩrĩa representative wa witũ akaroraga ndakarorage bado atĩ atumia mena mĩaka mĩingĩ nĩ arorage nginya airĩtu aya maciarĩte marĩ anini nĩ atĩa mangĩka nĩ atĩa angĩmateithia tondũ hena angĩ nginya maciarĩte nĩ meriragĩria nginya gũcoka cukuru tondũ niĩ ũndũ wa mbere niĩ ndũrandirigagĩria niĩ no gũcoka cukuru ingĩcokia ũndĩ kairĩtu kanini niĩ ingĩenda gũgacoka cukuru thome na niĩ nginya nĩ ngwĩra nginya mũirĩtu ũrĩa mũnini wĩ hau ũhiaga nyina nĩ wesi nĩ kũgia mamu wanyu ti mamu wanyu ũrathomera gĩthomo kĩu ũrathoma thĩinĩ wa gũcairia mũtũrĩre-inĩ waku na mamu wanyu angĩtũra kũhũra gũtindaga tũragũbuataga kĩmenya tũcĩra tũrĩa ũragerera. Haya ũmũthĩ tũtikũheana namba ya Purity tondũ tũrenda kũmũgitĩra tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ marĩ mũikĩrio irumi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa anaruta koguo tũtikũheana namba ya Purity no ũngĩmwenda nĩ ũkũmwetha Facebook Josephine Wanjiru ũngĩkorwo no wende kũmũteithia toguo auga no wende gũcoka cukuru ũkũmwetha na njĩra ya Facebook waga kũmuona ũnjarĩrie niĩ Facebook page itũ nĩ Metha ya Kagoni kana ũnjethe Monica Kagoni ũnyandĩkĩre message na nĩngũkuonia kũrĩa ũkũruta Wanjiru tũreka ũguo nĩgetha tũmũgitĩre tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ marĩ mũikĩrio mahiga. Nĩ ngatho nĩ gwĩrorera tabarĩra ya Metha ya Kagoni ririkana kũ like Facebook page itũ nĩyo Metha ya Kagoni na gũ subscribe na tũtigĩre comment hau thĩ akorwo ũrerorera na njĩra ya YouTube tũgũkinyagĩria tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Kabiria nĩ gũkũ Dagoretti South County ya Nairobi. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra tabarĩra ya Metha ũgĩe na ũtukũ mwega.